twina nyarari witagwo atia na niki wika mwena uyu wa Kandara? Ni ha maritwa makwa njitagwo Grace Murugi no andu aingi manjwita Karugi. Ni nyenda gitunguru. Ni mathina mariku ucemanagia namo guku kiendia gitunguru? Tariu muthe uguo kurite customer matiukaga tariu uguo kurite uguo Wonjoria wi thi muno kwanja muthi. Ndona we mbeũ njithi ungira atia mbeũ njithi kuu nja aria marauga gutire wira? Andu mundu ni kugeria ageragia tariu nani no kugeri ndageririe na riu nie ndigwa ati ngiandikwo ndigwa kurutira wira wakwa. Na riu ni ukoragwo na kioneki ati ndirendi itunguru haha no miaka 5 iguka ni nguma Kandara thie tauni ingi? No nyume no nyume thie tauni ingi wira wakwa nenehe na nyendie gitunguru na nyongerere wira ungi. Witaga tia mwena ya social media witaga tia? Ni kwanja ta TikTok nditaga Karugi gaitu. Ni wekaga tu video na ki tuothe ni njikaga. Ga challenge kare kurenda twike umuthi? Teici o kare kwenda twike. Mwegari wakwa ni ga challenge kare ku kara trend tugeke na Karugi umuthi? Ni kare ku kau wendete twike umuthi? Ni kwanja nyendete nyimbo muno cia mugithi. Tuine kare ku kau wendete ni tuine? Tuine kamwe ka waithaka wa Jane. Ndina mwingine wa ndwaria matahuthagira kiraiko no we nakio ndikihutie na ninguthie gukoma no we nakio ndikihutie na ninguthie gukoma. Mweri wakwa wa njera njigwa ino tauni ya Kandara ni twendere kuhungura tumenye uria maragitwira.